twacera ndaigwa we kanitha wa thina wa iguru na ndaona kinya kuri iguru no guthaka na rĩothe mũkĩrĩ gũkũ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũtikĩgeithania ũguo na ngĩthi wendo mwathani nĩ njũĩ nĩ tũikarire mũno oro harĩa mũrĩ na nĩngũkuhĩhia maũndũ marĩa ingĩenda kuga tondũ aheshimiwa aya nĩ maria maũndũ marĩa maingĩ ingĩenda gũkorwo ndagweta na ndeto itikĩendaga gũgĩtinda igĩcokerwo maita maingĩ kana tiguo tondũ maũndũ mothe maitũra rĩrĩ nĩ ya Ting'ang'a Kĩu River Mheshimiwa Mwaura nĩ amaria na aheshimiwa arĩa gũkũ Kiambu taũni ya Hezron na arĩa angĩ rĩu koguo mau mothe mũrerwo nĩguo gũkoretwo kũhuana maũndũ mothe wa na mbere mothe moigwa magĩtarwo nĩ andũ aya nĩ marĩa tũbangĩte na tũgeka tũkahingia na marĩa matigarĩte twĩ rũgendo-inĩ rwa kũmarĩkia mũtungatĩri witũ nyambe ngũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩu watũhunjĩria. You've preached to us very well. Indeed, there's no wonder atĩ kanitha ũyũ wĩna ũndũ ngũrani. There is a distinction between kanitha ũyũ na makanitha mangĩ maingĩ. There is a distinction between atongoria kanitha ũyũ na ona ũrĩa kanitha witũ ũhiana na mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa diocese itũ ya Mount Kenya South. Mũtungatĩri ũguo waiga tondũ ngoretwo ndĩ senator wanyu mĩaka 10 na ngacokia ngatho rĩu nĩ ndanina mĩaka 3 ndĩ wa kana ta governor and I've gone around nĩ thiũrũrũkĩte makanitha maingĩ mũno makĩria na ndĩ MCK ndĩ member wa kama rĩu nĩ ndĩkĩũĩ rating ya makanitha ũrĩa hiana mũtungatĩri to thĩinĩ wa diocese ũyũ kanitha ũngĩigĩrĩrwo ũheo ranking na makanitha ma Kenya tũtingĩaga namba top 10. Nĩ tũrutĩte wĩra mwega na timu ĩno yanyu, congratulations. Na tondũ nĩ twaheo ũhoro haha nginya nĩ chairman witũ mũrata witũ Kavaya ũrĩa mũthiĩte rũgendo rũraihu rwa gũthondeka kanitha nĩ tũkũmũnyitĩrĩra nĩgetha wĩra ũyũ ũngĩ ũtigarĩte ũrĩkio na kanitha ũyũ ũgĩkorwo wĩ kanitha mũthaka nginya rĩu kũrĩa igũrũ kũhiane gũkũ thĩ. Koguo thabarĩ ĩyo tũgũthiĩ hamwe nĩ tũkũrĩkanĩra ũrĩa tũgũthiĩ. Ihinda rĩrĩ ndiraria mũno ingĩenda tu kũgweta mũtungatĩri nĩ ũndũ wa ciugo icio njega encouraging watũthomithia ũhoro wacio na especially ni harĩ ni ihinda rĩrĩ ndĩ na maũndũ maingĩ magerio mbara nyingĩ gũcarĩrĩrio igenyo kũgeria kunĩkanio na maũndũ matangĩtarĩka. Nĩ mũĩ ndambire gũka gũcarĩrĩrio kũrĩa wabici ngĩcario wabici gũkĩaga tondũ gweciragio nĩ kũrĩ maũndũ ingĩũka kũigĩrĩrwo me wabici nyonekana ta ndĩ mũici kana ta harĩ maũndũ matarathiĩ na mbere no nao makora ũira ũrĩa wĩ wabici makaga ũrĩa mekuga tondũ makĩaria ũhoro wa mbeca makorire mbeca iria cirarogotagwo nĩ kaunti ĩno ya Kiambu itanathurwo gavana. Mbeca cianarogotwo nyingĩ kaunti mĩaka yothe 10 itarĩ ndatuĩka gavana na nĩ mũĩ ndĩ gavana wa kana acio angĩ atatũ mararĩ mbere yakwa macokanĩrĩire rĩrĩa megwetete mũno kana metĩĩte mũno atĩ nĩ macokanĩrĩire mbeca macokanĩrĩire bilioni 2 na milioni 900 in 1 year. Ndoka ndahinga njĩra na marima na wanangi wa mbeca cia mũingĩ 1 year ndĩrarogotire 5.5 billion. Ũguo nĩ kuuga atĩ harĩ mwaka ũmwe ngĩongerera more than 2 billion harĩ collection ya county. Rĩu magĩcira meoka kũnjigĩrĩra atĩ maũndũ ma ũici rĩu ũira ũrĩa wĩ mĩtandao-inĩ kũrĩa thĩinĩ wa system ya kuonania mbeca iria ciũkĩte ũkamahota. Rĩu mona matingĩnyonera kũndũ kũrĩa thĩinĩ wa wabici makĩngora mũciĩ. Rĩu ningĩ nakuo kũrĩa mũciĩ tũikarĩte kũrĩa nĩ waya ningĩ andũ nĩ mokire ũtukũ. Rĩu niĩ ngĩthiĩ kũnyua gatubia rũcinĩ mũtungatĩri wakĩgeraga hau hakwa tũgĩcũthĩrĩria harĩa kũrĩa njoguo andũ ata 500 mbira rũciĩ na mĩcinga na andũ atĩcoka kũgĩra gavana ũyũ ũmwe tu ũguo ndĩ. Mayoga makĩka magegania kũu na icanjama nyingĩ kinya gũtonyaga nyũmba cia twana twakwa twa tũirĩtu rũcinĩ arũme atĩ nĩ ndiũĩ nĩ ndũ maracaria hĩndĩ ĩyo maracaria kĩũndũ magĩthiĩ manjigĩrĩre makĩremwo
mare mo riu ningi ne wacio ni kuru riu mona ni kware mamau makiamba makegeria na rithathi nyumite kanitha ha Kiambu Road mathaa inyanya ngithie ore ndakinya mucie gucuka mucie ngithie kungetia na hau thutha uria harathi na mbere tuikarite rithathi tu iyo ikihituka iguru igithie kiringa nyumba yari hau mbere yitu na Ngai ni mwega tondu gwicirio na mahoya maria twahoete muthenya ucio Ngai ni amaiguire tondu mutumia uria nyumba yake yaringirwo ni ari mwana muni twana tunini twiri na ni aririre muno ni tondu uriri watwana niguo waringirwo ni rithathi igiturikia pilo na mattress igithie nginya thi na mutumia igaga riu twana twake moima kanitha moka guthakira hau no gwiciria ni undu wa wega wa Ngai ti gwiciria niguo kuri na mahoya maria twahoete twana tu tha icio twathakagira nja tutiahutirio no riu ugikirora gicagi to ni ndigikaraga murimo ucio moigo muro ni mutungatiri gicagi okundu ta guku kiri na miti riu rithathi egeikio na nitwacokire tugithie tukiandikithia riboti na aya na tukiuga ni tuheo gitumi na no muikia wa rithathi no kinya umuthi uyu gutire undu no mwe wiritwo no Ngai niwe munene wa aria mathondekaga rithathi na aria marathaga na rithathi cio nginya no we ciathaga na kio ndiramerire murikagia igathu igathie iguru igathie kundu kungi na gutire ikiirio Kimani wa Matangi ekoraga Kimani wa Matangi kana yurage mundu ungi cirikagio cikorira thi riu makirikio uguo aracoka ningi kawira karia nderutire na nikio mutungatiri witu kugaga ka history na mutungatiri that invitation ya wajira invite me nego I'll talk to our people here invite me and no we can share tondu rugendo ruru Ngai ni atwaraga andu na njira nene muno he can perform miracles in people's lives that I'm a witness uguo waigwa mutungatiri witu iga ni horo wa mati maheni ati nie ngiambiriria muturire thutha wa guthoma githomo giothe na maundu maria mangi tondu ndi mwana wa single mother na ndirigithathi family ya ciana ithathatu na maitu matiganire na muthe turi anini muno makiria bahati mbaya nake muthe ni athire agikua maitu nake ari mundu wa murimu wa cukari riu nake ari na thina muingi muno wa gutindaga na ndawa cia gwithesha nake no ikinyire handu nake akihotwo ni cukari riu wira uria hotete kuruta munene hindi iyo ni igetaga kioski kanini turia twa maratathi na magoto ni na mabati ma mareve kuria industry riu kiriekaga muno ni akiendagia madathi mugate nuthu gatire kwarego maita meri na gacai riu sale na maundu ni magarurukaga na ihenya muno andu mendetie muno ni ndirikanaga tugithi kwendia hau tugiteithia mathi mugate hindi iyo watinio nuthu wagoragwo kindu ciringi imwe na thumuni cai ni kindu ta riu wendetie muno muthenya mugima twatindaga hau tukiendia twi family ngima sale ya muthenya mugima ni ciringi 100 rimwe riu koguo ndakirutire wira hau ngicoka ngitwika expert wa kuruga madathi na kwanza ingikorwa na mwena iruga mutigana caria mundu wa kuruga cabaci mugeje tande muthiorere haha madathi na kiria ano mamwire so anyway Ngai ni akindutite thabari iyo ngicoka ngithie riu hau muronire ngikora handu he kiwanja kina mahuti ngitheria ngianjia kwethambiria andu ngari hau ngithambia ngari miaka iganona kiruta wira wa moko miako-ini ngicoka riu ningi ngiruta kwendia ngari ndire o hau riu ngenderia mundu ngari yagurwo akanengera 5,000 ngaikia wa thutha ngakanengera 10 ngaikia wa thutha ngithie ngituranagĩra o kahora wira ni ugithereme o kahora na nie ndikiri muhoi Ngai na ndi mu Kristiano ndahonokire ndi mwana riu koguo Ngai ni akirathimire wira wa moko wakwa finally riu tugikinyia haria turakinyitie ndirarutire wira hau miaka 40 years miaka 40 na ngandika ciana nyingi muno na andu aria angi ona ngigoka gutuika governor na senator riu tukucio ngigikorwo hindi mwaiguire na mwekio na TV-ini ndi nyumba na Ngai akindeithia ngiumiriria tondu korwo ndathiaga na uria ndaiguaga ngoro yakwa na mwiri wakwa ingioimire na thi tondu hau ni handu ngiuga ni museum ni history ya muturire wakwa wothe na handu ndaneheana indeed
nĩ handũ ingiuga ona no ngwĩre ho, but Ngai akĩhe ũmĩrĩru akĩnjĩra ndũkoime nyũmba, tondũ ko nĩ ndoimire thiĩ hau tũngĩraria rũgano rũngĩ mũthenya ũyũ. Rĩmwe kama kiananga indo ciakwa ciothe na maragita na ndũĩ kĩo igĩthecangagwo, ngari ciakwa ikĩgaragario, kĩhũragwo ciothe, magĩcoka magĩaka rũthingo mwena wa mbere. Maka rũthingo mwena wa mbere nĩgetha matikona ũrĩa mareka. Ũtukũ ũyũ ũngĩkĩrũmanĩrĩrio thikũ ithatũ continuous, magĩthege indo ciakwa ciothe, ikĩreherwo marori, igekĩrwo igathiĩ gũitwo kĩbera. Thutha wa thikũ 4, harĩa hothe ndanarutĩra wĩra ũcio hakuhĩ ta kuma ha nginya barabara hatherete ta rũrĩmĩ, tondũ indo ciothe nĩ ciathiĩ ciateo kĩbera. Mũgithi ũrarehagwo ũtukũ, ngari iria cirahũra ngĩtuĩka mondo ciroyagwo ũtukũ ikagĩrĩrwo mũgithi-inĩ igatwarwo gũthiĩ kũhithwo. No maũndũ mau mothe mũtungatĩri ngĩkiuga nĩ wega, tondũ ndĩ Mũkristo, ndĩ mwana mũnini natharĩ, na ndagĩbatĩrio kanitha ũyũ. Ngũcia ndathomire rũgano rwa Ayubu ndĩ natharĩ. Rĩu nĩ rũgano njĩkĩrĩte meciria-inĩ makwa na ngarũmenya mĩaka ĩyo yothe, no ndiakĩmenyaga atĩ nĩ ngatũra na nĩ ngaikara mũtũrĩre wa Ayubu, na nĩ ngakora magerio ma Ayubu ndĩ mũgima nginyĩtie harĩa nginyĩtie. No ngĩkiuga o ũrĩa Ngai erire Ayubu atĩ nĩ akamũrĩha kĩndũ na kĩngĩ, na nĩkĩo nderire andũ acio, na no ngũmera rĩngĩ, ndamatigĩra Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũrehaga kĩ? Nĩ ũrehaga indo cia mũndũ, na nĩwe wonaga thĩinĩ wa andũ ta acio. Rĩu koguo ngoretwo ngĩkĩũmĩrĩria nyina wa Mbũi na arĩa ngakĩmera tulieni, Mungu bado ako kwa kiti chake, kana ti kwa andũ aitũ. Rĩu niĩ nĩ ndĩgĩkinyĩtie harĩa mũndũ akinyagia ũkaiga ndũkwenda gũtinda ũkĩigua maũndũ maingĩ na ng'ano nyingĩ, na ndirĩ na mbara by the way na mũndũ. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga mbara yakinya hau tigana nayo, ti yaku, nĩ ya Ngai, kana ti kwa andũ aitũ. Rĩu ĩno yakwa nĩ ya Ngai. Hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ niĩ njiĩte kana ngarĩa. Mbara yakwa tu nĩ indo cia andũ a Kiambu na mũtongoreria ndongoretie nayo kaunti ĩno ya Kiambu. Andũ nĩ mendaga andũ mena thĩna nĩgetha makahotaga kũmathiora ũrĩa mekwenda. Rĩu nake Kĩmani Wamatangi akĩgĩa na mũrũgamo, ngĩra andũ aca, kĩndũ kĩa mũndũ wa Kiambu kĩhe gĩtĩo. Ongorwo nĩ tũmĩgũnda tũtũ tũraigua mũndũ ũyũ gwĩtwo Mheshimiwa agĩtwĩra haha atĩ he mũgũnda wa Irũha, nĩ Hezron waiga, he mũgũnda wa Irũ cira wĩ igoti-inĩ, mũthenya ũmwe ũrĩa ũgacokio. Rĩu nĩruo rũgano rũrĩa rũrendagwo rũthiĩ na mbere, tũrĩa tũtigarĩte. No rĩu naniĩ ndakĩheo wĩra ngiuga aca, tũrathurirwo hamwe na inyuĩ, wethiĩ ũthũkũme ciaku, wathũkũma ciaku ũthiĩ ũgũre kĩndũ gĩaku, tigana na mũgũnda wa mũingĩ. Ũcio nĩguo mũrũgamo wakwa kinya ũmũthĩ. Rĩu ĩyo mbara ĩkiumaga hau. Kũrĩa wabici ya gavana gũtũraga mĩbango ya ũrĩa mbeca cikũgayanwo cia kaunti. Ongorwo nĩ tũkandarathi tũnini, ũkaigua nĩ kuongererwo mirioni ingĩ 10 cirio nĩ itonga, na arĩa thure. Ngĩkiuga ĩhĩ, nĩkĩo mũrona tũgĩka maũndũ maya ndĩkie na kuga ũguo. Ndigwĩciria in the history of this country, thĩinĩ wa history wa bũrũri wa Kenya, gũtirĩ gavana ũngĩ ũrĩ wathurwo, and I dare say that today in St. Peter's Church. None. For the 10 years we have had devolution, gũtirĩ mũndũ ũrutĩte wĩra ũrĩa tũrarutire na mĩaka 3. Njakĩte mathukuru, primary schools maya ma ECD to we njakĩte 512 na tũkarĩkia complete with the program. Tũheaga ciana irio thĩinĩ wa macukuru, every child, 48,000 children arĩa mathiaga cukuru ici. Gũtirĩ kana gatarĩaga itumbĩ oro mũthenya, gakanyua ũcũrũ wa vitamini oro mũthenya, gũtirĩ kana gatanyuaga iria mũthenya wa Thursday, gũtirĩ kana gatarĩ na mabuku ma gũthomera for a full year thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na wĩra ũcio wothe tũkarĩkia, tũtigĩtie only about 50 schools, na nĩgwakwo cirakwo, we shall finish mweri wa gatandatũ. Njakĩte mathibitarĩ level 4 hospitals, cigana ta Kiambu, I've built 6 and completed. Njakĩte level 3 hospitals 26 in this country, na tũkarĩkia. Ino program mwaura kiuga, na by the way mwaura nĩngũkuongerera matawa mwiga mwena mũndũ gwĩtwo Hezron, nĩgetha kũndũ gũkũ kwagĩre. Matawa maya ndĩrarehire
tufangite mufango mwega to save the county an expense of 700 million per year. Turarihaga biro ya county ya matawa maya makurihirwo milioni 700 per year. Nikio ndrokire na program ya gwikira solar street lighting na gwikira solar then wa all public facilities including hospitals and schools. Nigetha besisho cia bill tucihonokie. Besisho nicio ndirekirire basari ini now. Nikio muraigwa basari ya mwana wothe wa county ya Kiambu. There is no child anymore in Kiambu uraheo basari ire raheanagwo ya 1,000 kana 2,500. Minimum basari now in the county government of Kiambu is 5,000. Mwana wothe wa a single parent, kana ni a single father, kana ni a single mother, every child urathie boarding minimum ni shiringi 10,000. Mwana wa Goriai, a child who has no parent, acio turahe a scholarship agithie tukathomithia nginya Karikia University. Na koguo besha cirathie to a good cause. Leo maundu mau matikenagia andu, to say the least. Na andu amundu uyu na aya ngimo ukiona twina haha heshimiwa twathi kuria ni muigwa wa governor ni heanaga fertilizer, governor ni heanaga tuchui, governor ni heanaga mbembe cia kuhanda, so that we can reach even the lowest of the low. Na andu itu tumeherie anymore ati ni gwako kwina discussion ati mucii wa andu ni uraga irio cia kuria. That is why we did the things that we did. No riu maundu mau matigikenia andu othe nikio murakena matangia kihuru, but we are thankful to God. Tondu Ngai ni arugamite na ithui. We are through with 3 years, we are in the 4th year, and we are certain Ngai ni egututwara nginya all the way to the end of this term. Na twarikia ndireriria andu aya turaruta wira nao, every MCA who is aligned to Kimani Wamatangi and our vision, tutigathie kuhoya kura na propaganda. We shall come to the people in truth and with the record of the fact and the work that we have done. Na tuomonia wira ya turutete. Tumwire, give us back our jobs nigetha turekie maundu maria twambiriirie turi hamwe, and I'm sure after those 10 years this story of Kiambu will be a completely different story in the history of this country. Koguo Ngai witu akimwike wega turi hamwe. Riu mutungatiri, the only thing I would say uria twerohane majority leader, it is a no contest. Tutikwenda gucindana na inyue horo-ini wigie kwaya. That one we have you have won before we come in. Not ondu ona ithini tuinaga anyway. Ona tutakinyitie kiwango kiu riu inyue andu ao matangi kwaya ogo ni mukwenda kuina ndarikia muriina andu makiuma. Kana tugegeka ati, but I want to congratulate the choir. Ugo twakirwo ni Bwana Hezron, twina madamu hawetagwo Jenny, nigumwira mutigwo nake briefly nigetha leo kia kimwigagire agakwigirira futi wega, you know, agakwigirira futi wega. Amudiru nigetha riu tugioka the next time andu aya makome hubite wega uguo muno. Ona tiga tugioka next time ni tukamwita hida kuria county ria twina occasion. Koguo umathime icio marenda icio cia kitenge na ikoci nyamu ciratwara na standard ino wene wakiona handu ndugukionga uria kuhiana. Mutungatiri twina mahoya muthenya wa Friday no. So negora guku invite this Friday tutanamba guthi kuhigura county assembly. We have the county prayer day on Friday headquarters. So goka na woka dole magatuinithia ni kwaya na inyue kwanza inyue praise and worship. Mugoka inyue ni mugatuinithia muthenya ucio nigetha tukorwo twi andu makenete. You have sung very well. You know, we are happy with what you've done. Na tondu mutungatiri ni igire ati ni mukwenda kurorwo tumawira na makiri ku leo mugoka mukuite CV ukaende twina andu ha twina Jane ucio twina Grace uria leo so mugoka mukarehe na jambe gitagwo Njuguna hau eno ucio igatagate leo mugoka na CV ni tukarora who can fit where nigetha tuone atukugithie na mbere. Maundu maya mangi morio ni Napoleon murekedi gutindage macokera. Will agree with Napoleon and with Hezron. Maundu mothi wa na mbere ma area no
horo wa barabara, as Mheshimiwa has requested, we are going to work on it and ensure barabara icio nĩ twacithondeka. Ongoro nĩ ũhoro wa maĩ, ũguo wa request nĩ tũkũ make sure offtake ĩyo nĩ ĩkĩrwo na tũdeliver mĩberethi ya gwĩkĩrĩra andũ maĩ gũkũ. Tũbarabara tũrĩa tũnini nĩ njũĩ nĩ ndiraga ngĩrwo wapi Kiberenge. Yes, ũyũ nĩ mũmemba wa kanitha ũyũ nona nĩ ndĩmũhete wĩra nĩ chief officer gwakwa. Nĩ amwĩraga ũguo hihi? Ĩni, rĩu koguo rĩu ũyũ Kiberenge nĩ andehagĩra mateta mũno ma andũ a mũgomo-inĩ. Akanjĩra tũbarabara, akanjĩra kĩ, but we have started that program. So mũnyitane na team ĩno ya gũkũ Mheshimiwa, then we make sure that we have done those roads. Rĩu inyuĩ nĩ mũkĩoĩ nĩtwerwo ũhoro wa gwĩkĩra kũrĩa kĩrĩa, gwĩkĩra gypsum. Nĩguo twĩrire church warden. Ĩni, rĩu koguo no nginya tũgĩikie indo gĩkabu-inĩ, koguo mwĩharĩrie nĩgetha o mũndũ na kĩndũ gĩake, moragĩrĩ nĩ itũra rĩaku, ũrute ciothe nginya taithi mũthĩ. Na we Hezron nĩ tondũ ndũgecirie atĩ ũkũrwagĩra mũhaka only atĩ na kura ona ũrehe taithi tondũ kuna gharama ya kusema wewe ndio mwenye hapa sasa na wengine. Koguo mũtungatĩri witũ reke tũhothe kĩrĩa tũkũhotha. Niĩ no mahoya ngũmũhoya mwĩ kanitha, nĩ mũgũtũhoera? Mũrĩtũhoyagĩra nginya maũndũ maya mothe moke maninwo nĩ Ngai na tũthiĩ na mbere na wĩra witũ. Koguo tũrehere gĩkabu nĩgetha tũkĩrute kĩrĩa tũkũruta.
My mother tũrĩ anini ngĩrĩkia around form 4 ndatira ngĩra mami we tigana na kĩrĩ ũrathiĩ gũtũcambithia nĩ kĩrĩ tondũ my mother athiaga kũrĩa kwa my sister ciana ciakwa ciena thĩna mũthome tiga ũtira ũkĩra andũ thĩna witũ reke tũrute wĩra rĩu I want to ask mũtungatĩri akũrathimithie nĩgetha wathiĩ CV yoywo na ũheo wĩra na ũrutage wĩra na ũgĩe na mũcara. Haya. Thank you, ma'am. Togo gweta tukĩrĩkia tũhoe nawe. Thank you so much. Amen. Thank you. Thank you, Your Excellency, Dr. Kimani Wamatangi. Tusimame wa Kristo. We appreciate our governor and his team for coming. Amen. Amen. Ona nĩ ũndũ wa kũheana mbeca. Amen. Othe na arĩa megũkĩte nao twambararie moko. Wabarikiwe, barikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe sana, wainuliwe, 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 wainuliwe sana, watajirike, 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 watajirike sana. Makofi. Amen. Thank you so much. Kaituikare thĩ o ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũrie chairman witũ wa development no gũkorwo arĩ ũru mũno tũcereirwo nĩ ageni na magatũhe indo ciao gũtungata Ngai coke twage kũmera thengio. Ithe ona mwanake ũmwe ndacokire akiuga thengio. Chairman handũ-inĩ haitũ ere governor na timu yake, asanti sana kwa kukuja. God is good all the time. And that time God is good and all the protocol observed. Twacokia ngatho mũno nĩ inyuĩ ũka tũgendera gũkũ mwatiga maũndũ manyu tight schedule. Ndaigua mũkĩheana atĩ baira hwaĩ-inĩ mũtirarĩ mũrathikũ no Ngai God grace athura kanitha ĩno tũgacokia ngatho ya mwana mũno mũno makĩria na ndamũririkania senator tiria mbere gũka kwĩ governor ona hĩndĩ ĩrĩa senator nĩokire gũkũ na akĩrũgama haha na gĩtũhe kanitha twagitaka nĩkĩ twekaga na nginya hĩndĩ ya kambono watũmanĩte tũgacokia ngatho mũno makĩria ona hĩndĩ tũnyitĩte moko ndagũtwara kwa Ruto hĩndĩ ĩyo no tũgithie tũkĩandĩka marũa maingĩ mũno na rĩo kanitha yagĩire stamp bona mũtungatĩri tũgĩũra rehe stamp tũkĩmwe stamp ya kanitha ĩreka atĩa tũgithie tũgĩthondekire stamp rĩo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria tũkamũrathimwo. Then he mũirĩtu mũkona ketagwo Ann Rũgama. Ann ũcio atũire ofisi yaku no kohe mũndũ akũhũragĩra campaign hĩndĩ ciothe magwetwo cindanagwetwo no kohe mũndũ akũrũgamĩra campaign nĩ mũirĩtu ũcio. Ũmũthĩ ũgwĩcia thĩinĩ wa Kiambu mwena wa kũrĩhia ngari no arũgamĩrĩire hĩndĩ atũire mwena wa Rwaka na maũndũ maingĩ mũno mũno na akatũnyitĩra mũno mũno makĩria. Nĩ ũmũthĩ tondũ tũtaĩra wa mĩako ndingĩgiĩka ani thĩinĩ wa thirikari-inĩ yaku tondũ nĩmenya mau mothe nĩ mahingio koguo nake muonekanĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgĩcoka kuo rĩngĩ onake mũtue nomination wa handũ tũgacokia ngatho mũno makĩria tondũ wa tha cia Ngai niĩ ngoretwo ndĩ chairman wa gũkũ nĩ ndarĩkia 2 term koguo auga governor nake akĩhoerwo nake akĩhingie 2 term. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kĩoneki gĩake kũrengerwo ũguo mũramwĩra twarĩ nake gĩthiĩ kĩhĩngĩ gũthiĩ ũguo maũndũ magĩthiĩ ũguo nĩkĩo nginya mũgumo nginya ũmũthĩ gũtirĩ handũ tũngĩĩta kwĩra no ngĩthiĩ kwa Hezron nginya gwake kwĩra hau ũngĩthiĩ kwa Mwaũra
Omana maram. Kũngĩhĩtia kura hanina kari karia kanini athia na Subaru gatingiuma nyũmba ĩyo. Koguo tũkũhoya gũkũ barabara icio ciho bona governor tũng'ang'anĩre nacio. Na weka ũguo na ithuĩ no tũkũririkana. Na rĩrĩa mũico biũ biũ mwagĩcoka kwanyu mũkĩgeithanie na mũrĩa andũ a ACK nĩ mamwendete mũno na mamũhoyagĩra mũkinye ngeithi citũ. Nacio magĩtũmwo wĩra prescribe na kuoya na mũtungatĩri mũtiganake Friday. Kanitha ĩno ndĩrĩ magonde maũndũ ma gwĩka. Ya mũico biũ twamũhoya God grace. Asanteni sana. Thank you, Chairman. We thank God so much. As he said, Your Excellency, these were agetha maundu mothe riu ngienda mwaki tiga riu county nginya gwaku Ngai akũrathima uge ni ugwaka Dubai. So he is a very industrious man. Let's walk with him. Solidarity hanini ni mohena mbeca cia gypsum na tondu mora na Hezron ni yaguko gutire matangĩingĩra tutikwenda mũgakinyĩrio atĩ ngumo gũtirĩ gwĩkĩrwo Hezron kĩrĩa gypsum. In the next few days nĩtũkwambia gypsum nĩ kũremera tũkega tũkuone. Tũtuma wĩra ũcio imagine tũhetwo mbeca tũmagwĩka gypsum tondũ kuona atĩa na nikio bũrũri ũthiĩ ũkagwa ũka promise kĩndũ na ndũrahingia twaheo mbeca cia kĩ gypsum agacoka rĩ kũna gypsum atĩ waheo 100 days from now ũgacoka gũkũ kuona gypsum ĩyo ĩkĩrĩtwo. Thank you muno. Tulie senior pastor nigetha ndimuhe mweke atuhoere na senior pastor arikia governor na timu yaku ni muguka muturie maru haha nigetha ngianirira kirathimo na inyuĩ ndimuhoere na I pray for God's cover upon your lives and upon your family and upon our county na twakirikia hau no kurikia tukurikia. Amen. Governor ni tukuhurwo mbica na athuri a kanitha haria nigetha turirikane muthenya uyu first day of the February the year 2026. Koguo nĩ tũkuonio nĩ church warden ũrĩa tũgũthiĩ. Rũgamai tũrie senior pastor atuhoere mweri ũkĩambĩrĩria. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtwarahũra gũtũhe kĩheo kĩa muoyo gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ gũtũhe meciria mega Mwathani nigetha tũgũtungatĩre na tũrute mawĩra nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ thank you. Gĩtũmi gitũ gĩa gũtũra nĩwe Mwathani, gĩtũmi gitũ gĩa gũkorwo twĩho ũmũthĩ nĩwe na mũbango mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Thank you nĩ gũtũhe mweke wa gũka kanitha gũkũ St. Peters. Twĩna wĩtĩkio mũnene Mwathani wa tũrathima nĩ waigua mahoya maitũ no ya mĩhothi itũ yothe na nĩ tũĩ Mwathani matega macio mothe magũkinyĩrĩra irathimo nĩ igũtũcokerera na nĩ tũkuona maita 30 maita 60 maita 100 kwa 100 na mũico tũkona muoyo wa tene na tene. Twahoera kanitha ũyũ Mwathani ũrathime ũtheremie na cioneki ciao ciothe iria ciĩ mbere tondũ tũkire nĩ tondũ wa wendo. Twahoya makinyanĩrie kĩrĩa matarĩ o mahe. Rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩthaka mũno rĩtagwo Jehova Jire na nĩkĩo ndahoya provisions ciaku cikare thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani. Tũgĩthiĩ kwambĩrĩria wa February nĩ tũkwenda gũkwĩhoka atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ na irothoma ciothe cia matu nĩ gĩkora ci hamwe na ira maitũ. Ũrathime mĩciĩ itũ, ũrathime thabarĩ citũ Mwathani, mbara citũ ciothe Mwathani ũcioe ũtũrũĩrĩre na wona weka ũguo no tũgakwĩra nĩ thengio. Ngai mũtugi na Ngai mwega tondũ wa gavana gwĩtĩkĩra gũka gũthoma hamwe na ithuĩ nĩ twahoya Mwathani wendo wake wa gũtũma Kiambu ĩrũgame onake
kiugo gĩaku kiugaga thĩinĩ wa Nahum mũraini wa 7 that the Lord is good. Na tondũ wĩ mwega Mwathani ciothe, na tũtigariganĩrwo gũkwĩra nĩ wega, ũmũgitĩre na ũmũmenyerere na ũmũkũmĩre maũru Assembly ũmĩrathime na the whole administration ya Kiambu County ũmĩrathime. Nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho, ũtũhe kiumia kĩega gĩa kĩrathimo, ũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũtwĩke wega ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ithuothe tukiugaga. God bless you. Governor and your team, kindly come to the altar. You can kneel if it's possible for you to kneel. Nyitagwo kova rogedoine todo itanyale twagutia muno Mwathani na Ngai mwene hinya nyanya tondu Ngai we ni ugutunyita na guoko gwaku Mwathani Ngai rugendo-ini ruru rwa mweri wa February ona rugendo-ini ruru Mwathani rwa mwaka wa 2026 ngi muno Ngai ni undu wa kurehe ndungata yaku Dr. Paul Mwathani thiini wa kanitha uyu Ngai ni twahoya munyita na guoko gwaku onyita mutumia wake Mwathani na ciana ciao na guoko na guoko gwaku Ngai unyite MCA meha na guoko gwaku Ngai ona aruti wira othe Mwathani Ngai ya Kiambu County aya meha Ngai na aria matari haha Ngai twahoya manyita na guoko gwaku gutire mundu wananyitwo na guoko niwe Mwathani akagwa gutire mundu wananyitwo ni guoko ni Ngai akahotwo gutire mundu wananyitwo ni guoko ni Ngai agaconoka andu mananyita andu moko makamarekia no Ngai we wanyita mundu Ngai ndumurekagia thengio tondu wa munyitire guoko miaka 10 ya seneta na riu Ngai no kumunyita guoko tamu ici Mwathani ukumuhe ona cia gukorwo governor thiini wa ritwa ria Jesu ma MCA maya Mwathani na aruti aya wira Psalms 20 and verse number 4 ne gutwika igai riao ati Ngai ni ukuhingia meriririe ma ngoro ciao na mibango ĩrĩa yothe Mwathani menayo ni undu wao ene na wodi iria marugamireire na county itu Ngai ni uritumaga mibango ekinyanire Ngai ni twagucokeria ngatho na riu Ngai na undu wa hinya wa kigongona giki Ngai ni ndairigira governor witu ona family yake ndamirigira I make a prophetic declaration. There is no weapon, there is no weapon, there is no weapon, there is no weapon, there is no enemy, there is no enemy will succeed in his life. If the enemy comes in one direction, you will scatter the enemy in 7 directions. Toni twamwirigira Mwathani twairigira aruti aya wira hamwe nake ndungata cia andu Mwathani wira uyu ti muhuthu ni wira muritu oya ma MCA maya oya aruti aya wira Mwathani mairigire mamenyagirire marathime rathima micii yao rathima utongoria wao mahe gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu we wi Ngai thengio Mwathani ni undu wa Kristiano wa kanitha uyu mweri wa February Ngai twambiriria nawe thengio tondu ni utwirigagira ona mweri utwirigire thengio tondu ni utuheaga ona mweri utuhe thengio tondu ni utureithagia ona mweri utureithie thengio tondu ni uturathimaga ona mweri uturathime tondu Ngai ni tubatarite ni irathimo ciaku na riu governor witu na family yaku MCA aitu na family cianyu aruti a wira a Kiambu County na family cianyu a Kristiano aitu a St. Peter's River na family cianyu tukiambiriria mweri
ndamuneana moko-inĩ ma Ngai